Hindi ya igongona ria kwamura atungatĩri atatũ arĩa marikĩte gĩkĩro-inĩ gĩa canon kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Kĩrũgũya, athikabu aya nĩ hamwe na atungatĩri angĩ a kanitha ũyũ nĩ matũgĩrĩtie makinya ma kũrũa na njohi ngananie marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari kũgerera kwĩ mũnini wa president, makiuga atĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi gũkĩra gĩthimi nĩ ũtuĩkĩte gĩtango gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Ndawa cia kũrebia na njohi nĩ ikoretwo itũgũmĩire gũkũ gwitũ mũno, no nĩ tũgũcokeria DP ngatho tondũ mbara ya kũrũa na njohi nĩ akoretwo amĩkĩrĩire mũno, na gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga nĩ tuonete signs irabu imwe nĩ ibingĩtwo, especially irabu iria ikoragwo kũrĩa mĩciĩ-inĩ no korona cio ndigaru na andũ no marananga mbeca nyingĩ mũno na ũrebi ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na ũndũ ũcio tũcokagĩrĩra bamĩrĩ-inĩ. Ũhoro wa ndawa cia kũrebia nĩ tũrĩ na honge cia thirikari kuma sub-location gũthiĩ nginya rũgongo, wĩra nĩ ũrutwo ta ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwo na andũ metĩkĩre o mũndũ harĩa ahetwo wĩigĩrĩrĩki wakorwo nĩ assistant chief, matigĩrĩre mona atĩ ũhoro ũcio nĩ wathira. Atũguo Bishop arauga nĩ tũkwenda gũkwĩra thank you Vice President, Deputy President nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo akĩwa na ũhoro ũcio, nĩ tũronete ũnyihanyihĩte, no tũkenda ũthire biũ nĩgetha. Kanitha-inĩ ũyũ nĩ makũmithĩtie kuongereka gwa ciĩko cia njũragano cia airĩtu oro hamwe na mbara cia kĩmũciĩ iria ikoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Acio mareka ũguo angĩ tũtiũĩ kana nĩ meciria kana nĩ kĩ, nĩ tũkũmakũmithia na njĩra nene mũno, tũkuga nĩ ũru mũno kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ, to kũraga na mũirĩtu, nĩ ũru mũno kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ kana kuoya mũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. That is the worst thing you can do. Na koguo nĩ tũramakania na tũkahoya Ngai amateithie magarũke matige gwĩka maũndũ macio. Mũthikabu wa Diocese ya Kĩrĩnyaga Joseph Kĩvũcwa na mũrũnawe wa Thika James Kamũra macakaĩte wongerereku wa mbara cia kĩmũciĩ makiuga atĩ mĩtugo ĩno nĩ mĩhetũke nĩ mahinda na ndũbatiĩ gwĩtĩkĩrio thege. Kĩrĩnyaga domestic violence nĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ, we can't refuse. Twanigua athuri moragĩtwo nĩ atumia moragĩtwo nĩ athuri, kana ona ciana ikoragwo nĩ aciari, ona ciana no ciũragĩte aciari. No mwaka ũyũ tondũ tũraria ũhoro wa family, rĩu domestic violence nĩ kĩndũ kĩmwe tũgũkorwo tũkĩgeria kũhũrana nakĩo, na domestic violence nĩ mebia. Tũkuga nĩ sorry mũno nĩ tondũ wa airĩtu aitũ ũrĩa marathi makorwo moko-inĩ ma andũ na magathiĩ magekora nĩ moragwo. Wambe tũkwenda mũirĩtu eyende na mũirĩtu eitĩkĩre na mũirĩtu ndagetĩkĩre kwĩnene moko-inĩ ma andũ mamũhũthĩre o ũrĩa mekwenda, no metĩkĩre kwĩtana na moko mao tondũ thĩ no ũraima rĩmwe na kwenda indo cia tũhũ. Magiritanĩtie mbara cia kĩmũciĩ na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ na njohi njĩkĩrĩra mũkana iria iraharagania mĩciĩ. Andũ macongoirana kana mera na maũndũ ma kĩmĩciĩ makona matingĩũmanĩrĩria, rĩmwe nginya ona drugs nĩ ira contribute gũkorwo kana ũnyui wa bangi kana njohi cia ibango nĩ iratũma maũndũ maya makorwo mekuo, na nĩ kĩeba kĩnene mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.